Nethegio muno makiria ngakihoka no ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV. Eno ni ceceni irathi na mbere na gutongoria ceceni ciothe ya ciko cikimemere na rũthiomi rwa Gikuyu gũkũ bũrũri-inĩ rondo mwe na nja wa bũrũri. Jumapili ya tariki 21 mweri ni wa kana mwaka wa 2019 Akenya magithie na mbere na gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Easter. Mamwe mamaria tukuhariria ni ati makiria ma milioni 11 kuyo ATM-ini ithatu cia bengi ya Barclays gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na Ken Maina nĩ gũkorwo akĩingĩra na maingĩ megiĩ mathako, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Naikereka ria bene niguo tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuhariririe. Ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO, nake mutauri witũ na njĩra ya CIIKO ni Susan KIBE. Tukiambĩrĩria ni ati maabitha a borithi ni mathiĩte na mbere na gwethana na mĩitũ ĩrĩa ĩrerĩkana kũiya makiria ma milioni 11 kuma kũrĩ ATM ithatu cia bengi ya Barclays gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Toria mwandĩki witũ wa mohoro wa nja wa mũru aratumenyithia. Rĩrĩ andũ marathi na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter, bengi ya Barclays ni makoretwo mena ciũria nyingĩ thutha wa andũ matoĩkaine gũkorwo makĩmaiya. Bengi ĩno yũrĩtwo nĩ makiria ma ciringi milioni 10 na njĩra ya kĩriga nĩ kuona atĩ kamera cia CCTV citironania mbica imwe na CCTV ingĩ citirĩ na mbica cia mũthenya ũcio. Rũhonge rwa Barclays mwena wa Mũtindwa nĩ mũrĩtwo nĩ ciringi milioni 3.29. Rũhonge rwa Kenyatta National Hospital makorwo nĩ ciringi milioni 4.35, nayo rũhonge rwa Mata Hospital rũkorwo nĩ ciringi milioni 1. Ngĩribotera Gikuyu TV, Njĩta Waja wa Mũru. Thegio muno makiria mwandĩki witũ wa mohoro wa nja wa Mũru ni ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩ mamenereirie mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ni ũndũ wa kuerera ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Kũringana nao nĩ marũgamĩte ki na Ruto harĩ ũkanarũĩrĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Sisi kama wana Trans Nzoia watu wajue kwamba candidate wetu 2022 ni William Samoei Arap Ruto. There are no two ways about that. Na hiyo handshake sasa inaanza kuona shetani ako naingia ndani kidogo kidogo, kwa sababu tunaambiwa hiyo ilikuwa ya kubuild bridges, lakini tunaona iko bridges zinavunjwa hapa. Kuna ubaguzi inaanza kuingia kwa hiyo handshake, na ni kwa sababu hiyo handshake ingefanyiwa kanisani. Tukiuma thĩinĩ wa kaunti ya Trans Nzoia ni ati aruti erĩ a mocarĩ ya Montezuma Mona Lisa thĩinĩ wa kaunti ya Machakos nĩ matigithĩtio wĩra nĩ ũndũ wa gũtukania mĩĩrĩ ya andũ erĩ akuo na kũneana kũrĩ famĩlĩ igĩrĩ ngũrani ciumia igĩrĩ hĩtũku. Mwandĩki witũ wa mohoro arĩ na riboti o makĩria. Thutha wa famĩlĩ ya Samuel Mulei Kioko kwaga mwĩrĩ wake nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma wa gatatũ na kũheo riboti ya atĩ mwĩrĩ wao nĩ woirwo nĩ famĩlĩ ĩngĩ. Famĩlĩ ĩno nĩyo tuire itua rĩa gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũheo marũa ma gũthikũria mwĩrĩ ũcio nĩgetha maũthike kũrĩa wagĩrĩirwo. Mũrũgamĩrĩri wa Montezuma Mona Lisa nĩ augĩte atĩ nĩ mekĩte ũthuthuria na nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩra kĩhumo gĩa mwĩrĩ ũyũ gũkorwo kĩheanwo kũrĩ nyũmba ĩngĩ. To you, we are bringing it so that you take care of us. We are paying for your services. Therefore, this must never happen again. Mzee ametuacha, tutakuwa na jukumu kubwa na tuwezi pata mtu wa kusiba pengo hiyo. Oho nĩ augĩte atĩ nĩ marũgamĩtie andũ erĩ wĩra nĩguo mathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria ona nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩrĩra kĩhoto kĩa nyũmba ĩyo.
Maabitha a borithi barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ mwena wa Eldoret na ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩonekana mĩtino mahinda kwa mahinda nĩ mokĩte hamwe na gũtabania mahoya ma gũtheria barabara ĩyo. Maabitha aya nĩ morĩtie matereba gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ hamwe na gwĩthemana na gũkorwo marĩ alevi rĩrĩa megũtwarithia ngari. Baba, tunakuomba uweze kutimiliza kulingana na mapenzi yako, kwa maana wewe ni Mungu mwema. It is never the will of God that any life should be lost. God wants all of us to be alive. And as a driver, as you are driving along the way, always remember God. Askari wetu ambao watu wetu walikuwa wakiona kama ni adui, sasa tumefurahia ya kwamba wanaweza kushika neno na wameweza kuleta mawasiliano mazuri kati ya askari na wananchi pamoja na administration. Okiumia nĩ tũkona gĩcunjĩ kĩa mwanya kĩa reke ngũgagie kũrĩa tũtigagĩrĩra atĩ ngoro yaku nĩ yakorwo ĩgĩkena na ĩgakorwo ĩgĩcanjamũka, angĩkorwo ĩkĩrĩ thĩ ĩgagĩũka igũrũ. Nĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa reke ngũgagie na riboti ĩyo no ĩno haha. Oh no. Bang. Dema gakĩhoka ngoro yaku nĩ agĩkorwo ĩgĩkena, agĩkorwo ĩkiuma thĩ na wakiona magegania macio na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa reke ngũgĩgie. Na gwa kahinda gaka tũgũkĩamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria na thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ndũkae gũthiĩ kũraya. Ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ oro gothe na no ndega korwo gĩtũkinyĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ya Gikuyu TV, no tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũgerera kĩbogo 7 2 1 9 9 3 1 1. Ndũkae gũthiĩ kũraya.